Haya, good, thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Hĩndĩ njĩrĩga Mũrang'a kuma Nairobi nginya Mũrang'a ndoire kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu nguĩtwo nĩ MTN. Kũndũ kwega mũno mũno, ndathire ngĩroragĩra Mũrang'a, ngĩona Mũrang'a yothe nĩ green, na barabara ngĩkĩona nĩ njega. Na ngĩthiĩ ũguo nĩ ndathiĩ ngĩonaga billboards cia andũ arĩa maragetha iturwa gũkũ Murang'a, na billboard ĩmwe ndonire nene mũno yanjĩrire "Karibu Murang'a", nĩ ya mũthuri tũrĩ nake gũkũ studio, Mheshimiwa Irũngũ Nyakera, arĩ PS kana mwandĩki mũkaru thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta. Na tũrĩ nake gũkũ studio nĩgetha tũcire ndeto cia wathani kana ũtongoria wa matũũra, mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũgathĩkwo nĩgetha kũrĩa matũũra-inĩ andũ makorwo makĩgunĩka. Na tondũ akiumĩte Mũrang'a, nĩ egũgĩtwa cia Mũrang'a, na nĩ ngũkĩmũria ũhoro ũcio wa nĩ gĩturwa kĩrĩkũ gĩkĩ aretha kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a. My friend Irũngũ Nyakera, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Asante, asante. Ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ, na nĩ ndakena mũno gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke nyambe o ngeithie eroreri Thiĩ na aitũ mbere. othe kĩroko gĩkĩ, rũcinĩ rwega. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ, no ti othe mawonete. No koguo ithuĩ tũwonete nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Kũrĩa andũ a Mũrang'a, tũragĩciranga nao mũno, koguo nĩ ũkũngora kũu matũ ũngĩnjaga Nairobi, ũkũngora Metumi. Ũgũkora kũrĩa matũũra-inĩ. Ũkũngora kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Na ithuĩ tũtithiaga kũrĩa bara, tũthiaga kũrĩa grassroot biũ, na nĩguo tũhote gũkorwo atĩ tũraranĩria na tũraigua ũrĩa marauga na maũndũ marĩa mangĩenda gwĩkwo. Thengiũ, nĩ njũĩ ũrĩa maroiga nĩ ũiguĩte, na niĩ nĩ njũĩ no mekũnjĩra na njĩra ya SMS 22488 kaũndũ gothe mũngĩenda kũigua kuma kũrĩ mũtongoria Irũngũ Nyakera ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio, inyuĩ andũ a Mũrang'a. Otherwise, mwaka ũrĩa mwerũ ũragũtwara atĩa? Nĩ mwega, nĩ mwega. Actually, mwaka wa 2021 warĩ mwaka mũritũ mũno kũrĩ andũ othe, mũno mũno andũ a biacara, aciari, no mwaka ũyũ at least nĩ twambĩrĩria kuona gaceneni. Na mahoya maitũ na tũkĩrũgia mwaka nĩ atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo mwaka ũrĩa wa irathimo iria itarũmagĩrĩrwo nĩ kĩeha, kwagĩre biũ. No he mũndũ wanjĩrire atĩ twĩ mwaka ũrĩa ũtahoyanagwo rigi. Ndũhoyanagwo rigi, nĩ mwaka wa hiti. Nĩ mwaka wa hiti. Ĩĩ, koguo kĩrĩa ũrabatara rĩ, we ũkorwo nakĩo. Ĩĩ. Good. Rĩu rĩ, harĩa keno hena billboard yaku nene ĩrera andũ "Karibu Murang'a". Irũngũ Nyakera. Nĩguo. Korenda atĩa? Niĩ kũrĩa Mũrang'a ona mũno mũno nĩ andũ mambĩrĩirie kũnjĩra thutha wa gũkorwo nĩ ndĩramarutĩra wĩra atĩ nĩ tũgũbatara manager thĩinĩ wa county. Ona mbere twamĩtaga foreman. Twĩ nawe haha. Na kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ngũkorwo ngĩrũĩrĩra mwaka-inĩ ũyũ, kĩa governor wa county ya Mũrang'a. Good, thank you mũno. Nĩ wĩra ũrĩkũ hihi ũmarutĩire? Wauga ũkoretwo ũkĩmarutĩra wĩra, makona wĩra waku, nginya magoka makwĩra tuĩka manager, tuĩka governor. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio? Ona wĩra ũrĩa mũnene mũno nĩ to- nĩ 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 wĩra wa ũrĩmi, tondũ Murang'a nĩ county agrarian, tugaga nĩ agrarian county, na ndĩngĩcenjia atĩ 95% ya population ya Murang'a nĩ ĩrutaga wĩra mĩgũnda. Koguo rĩrĩa ũngĩambĩrĩria, ũngĩhota kũmatuga kũrĩa mĩgũnda-inĩ yao, rĩrĩa ũngĩhota kũmatuga ũhoro wa mahiũ mao, acio andũ acio nĩ ũgũkorwo mekĩrĩte mbeca mũhuko na ũgũkorwo matwarĩte ikinya mbere. Nĩ twambĩrĩirie haro ya macani kumania na ũrĩa andũ a Murang'a mendete macani me 17 counties, actually 21 counties thĩinĩ wa bũrũri, koguo to Murang'a peke yake. Koguo rĩrĩa twarũaga haro ĩyo, tũtiarũagĩra andũ a Murang'a peke yake, twarũagĩra bũrũri mũgima. Na maũndũ ma macani nĩ macenjetie. Na ndĩ haha reke nyambe njokerie ngatho mũnene wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na CS Munya, tondũ andũ acio marĩ erĩ nĩ matũnyitĩrĩire biũ nginya gũkinya harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũrĩmi wa macani nĩ ambĩrĩirie kũigua ũrugarĩ wa mĩhuko, nĩ ambĩrĩirie kuona gĩtĩo kĩrĩa araheo, atĩ ona athiĩ kũrĩa center ya macani gũtwara macani make nĩ arageithio nĩ karani. Rĩu karani nĩ aramuona tarĩ mũndũ. Twakinya mbeca iria ciake cia mweri, rĩu itirarĩhwo mweri 25, Aca. cirarĩhwo mweri 5. Aya. Mbere. Twakinya marĩhi make ma mweri maumire ciringi 16 mweri, ciroka ciringi 21, marongererwo ciringi 5. Koguo mũndũ ũratuaga kiro 1000, rĩu ena ciringi 5000 Igũrũ. Igũrũ o mweri o mweri. Na bado kũrĩa Mombatha, thaa ici macani me 6 year high. Atĩ bei ĩrĩa macani marendio kũrĩa Mombatha ndĩrĩ yendio mĩaka ĩngĩ 6, 7, 8 mĩthiru. Koguo na hau thoko njerũ rĩu nĩ ciambĩrĩirie kuoneka. Ta mweri ũmwe, mbũtũ cia Saudi Arabia nĩ ciracainire contract nene ya kũnyuaga macani ma Kenya kuma mweri ũyũ. Matirĩ macaina, matirĩ manyua. Kwĩna mĩario rĩu ĩho rĩu ya gũkorwo atĩ ona andũ arĩa kũrĩa America a Walmart nĩ marĩgũraga macani maitũ, na maragũra na bei ya maita matatũ ma ũrĩa tũmenyerete kũgũra. Wakorwo nĩ madirector, nĩ kweheririo madirectors arĩa matatuĩte mũrĩmi tarĩ mũndũ, gũkĩrehwo rĩu directors arĩa mathurirwo nĩ arĩmi. Wakorwo nginya nĩ bataraitha, rita rĩa mbere mũrĩmi nĩ araheirwo subsidy ya ciringi 700 harĩ Harĩ kĩ? ikonia. Harĩ ikonia rĩa harĩ bataraitha. Ikonia nĩ thirikari. Koguo mũrĩmi athikĩrĩria arĩhagio 22% interest akomba mbeca kuma Green Feather na nĩ bengi ya mũrĩmi, rĩu ararĩha 8% ya ihinda-inĩ rĩu. Koguo maũndũ marĩa mekĩkĩte ya sector-inĩ ĩyo nĩ maingĩ na nĩ mega, na bado ona tũtirĩ tũrakinya nuthu ya ũrĩa tũrerirĩria. Tuoka mwena-inĩ wa kahũa, tondũ nakuo kahũa nĩko twacokire kũnyitĩrĩra, tondũ kumania na hau nĩ twerĩtwo tũtware kũrĩa State House, kana nĩ nderirwo ndware State House mateta ma arĩmi a kahũa. Kahũa tayari nĩ tũrona bei ya kahũa ĩkĩambata. Nĩ tũrona sector ĩyo, mbeca iria cioragia gatagatĩ igĩtuĩka streamlined nĩ ũndũ wa governance ĩrĩa ĩroka na watho ũyũ mwerũ, atĩ mũrĩmi handũ ha kũrengagwo 22%, twenda mũrĩmi arengagwo 5%, mbeca ici ingĩ ciothe agaikĩrio mũrĩmi. Handũ ha mbeca ciake gũkorwo cirauma kũrĩa akaunti ya kwendio igathiĩ society igoka kwĩ mũrĩmi, cirĩũkaga direct kwĩ mũrĩmi. Mbeca cia mwaka mũthiru nĩ tũronire kahũa gakĩrĩhwo na nginya ciringi 118. Na gaka noko kararĩhagwo ciringi 17 mĩaka 4 mĩthiru. Na nĩkĩo rĩu ona kũrĩa Mũrang'a nĩ ndĩrambĩrĩirie program ya kũhe o factory cia Mũrang'a 145 mũnanda mũnanda, nĩguo rĩu mambĩrĩrie kũmithia kahũa kao ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩnanda ĩrĩa menayo rĩ nĩ ya tene, nĩ ya no matingĩhota kwĩgũrĩra tondũ matirĩ na mbeca ta factory ya gwĩka ũguo. Na thutha ũcio ningĩ nĩ ndĩrambĩrĩria program ya kũmekĩra, kũmahe seedlings of factory 80 iria tũkũhe seedlings, nĩguo rĩu mambĩrĩrie kũhe arĩmi nĩguo mongerere seedlings thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Nĩguo no rĩrĩ, mũtongoria Bwana Nyakera, he marũa nĩ harĩ itarĩ namo haha thaa ici, no ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Harrison Munyi. Harrison Munyi nĩ wa maũndũ ma kahũa kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Aranjĩraga ũhoro wa kahũa ũrĩa ka Kenya kagũragwo kana karĩhagwo tiguo gakoragwo gakĩgũrwo nĩ kambuni ici ma multinational, na ũhoro wĩgiĩ cartels, na thĩinĩ wa marũa macio ndĩronire nĩ makobetio nginya kũrĩ mbunge ya Senate. Ndiũĩ ũhoro wa cartels na gũkorwo atĩ mũrĩmi ararĩhwo raithi, no kahũa kũrĩa rũraya ka mũnyui endagĩrio goro mũno. Biũ biũ. Nĩ the nĩ ũguo nĩguo primary products ciothe cikoragwo, atĩ ũngĩkorwo ũrendia indo ciaku itarĩ value added, hĩndĩ yothe ũrĩrĩaga between 15 to 20% ya thogora ũrĩa ũrakora kũrĩa rũraya. Na kahũa noguo karĩ, macani noguo marĩ ona thaa ici, ona tukiugaga mena bei njega. Wakorwo nĩ makondo noguo marĩ, wathiĩ kũrĩa America ndũkũrĩa ikondo rĩa thĩ ya $1, koguo icio nĩ ciringi 110. Gũkũ ndũkũgũrĩrwo ikondo makĩria ya ciringi 15. Yeah. So the idea nĩ ũrĩa tũngĩthondeka sector citũ cia ũrĩmi, tũthiĩ tũmĩtware one level higher ya value addition. Kahũa na mũcwe nĩ akĩũĩ ũhoro wa kahũa mũno, na nĩwe kĩnjiguithagia mũno ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkendia, twagĩrĩire gũgĩkendia ũrĩa Ethiopia ĩkendagia. Kahũa, tũtikahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ ũgwĩka value addition kũrĩa factory kana gũkũ Kenya ũthiĩ ũgakendie rũraya, ndũngĩhota, tondũ shelf life ya kahũa nĩ nini mũno. Weka ĩrĩa ĩtagwo roasting kahũa gatigũikara makĩria ya mĩeri 3 kumania na hau. Macani magũikara mĩaka 5. Yeah. No kahũa nĩ gagũte taste ĩyo, koguo nĩkĩo roasting ĩkagĩrwo kũrĩa gakũhũthĩka. Nĩkĩo rĩu cherries icio citũmagwo, cigũragwo o ũguo cirĩ dried beans. Ciũmithĩtio citagũthĩĩrwo gũkũ. But he hĩndĩ tuonete gavana wa igũrũ akĩaria ũhoro wa ũrĩa agũthondeka kĩrĩa kũrĩa mwena wa New York, kĩrĩa ici Duka. Cafes, duka cia cia kwendia kahũa cia ga kwendia Kĩrĩnyaga. Kahũa. So that is the only way actually. Rĩu no nĩwona nĩ ndĩngĩkwo nĩ mũndũ ũmwe, no nginya anyitithanie na liquorers arĩa anene, nĩguo acio nao manyitane na roasters iria ciothe ciĩ around, nĩguo rĩu andũ akuona magĩthondeka kahũa rĩ, tũtuka tũu o kũrĩa marathondeka na kũrĩa nja rĩ, nĩ marĩmenyaga kũrĩa marĩgũraga kahũa ka kanyu na karĩũkaga rĩu na value added price. Rĩu handũ ha ndora icio 7 9 rĩ, nĩ ũkwenderio ndora 20 ya kana 30 harĩ kiro. So no nginya twĩcirie makĩria na wĩra ũyũ wa value addition, tondũ he hĩndĩ ndarakarĩte mũno njarĩirie minister ũmwe ũhoro wa value addition na kũmwĩra ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka, akĩnjĩra wĩra ũcio ti mũhũthũ. Ya ngĩmwĩra nĩkĩo wĩ hau, tondũ ti mũhũthũ. There is a lot of, no nginya twĩkĩre meciria maitũ hau tuone nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩongerera value. Toguo ndĩrauga the process, nĩwona rĩu ũrĩa twĩkaga kahũa gathiaga gagatwarwo kũrĩa factory for wet pulping, gakauma kũu gagatwarwo kwa millers, gakauma kũu gathiĩ exchange, coffee exchange, gakendio, ũhoro ũgathirĩra hau. No korwo no twende kagĩe mbeca, no nginya rĩu twĩcirie mbere ĩyo makĩria ya hau. Tuone nĩ atĩa tũngĩhota. Twendagia 5% ya kahũa gaitũ karĩ value added, 95% non value added, o ũndũ ũmwe na macani. Koguo nĩguo tũhote gũkĩria hau, bill ĩno twĩnayo ya macani, Tea Act, yugĩte within the next 5 years 40% ya macani maitũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩendia me value added. Koguo rĩu nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria. Na kũ value add gũkũ rĩ, nĩkuo mbeca, nĩho mbeca ikoragwo. Hau nĩho mbeca irĩ. Na nĩguo gũthondeka nginya mĩeke ĩngĩ ya mawĩra, kana tiguo? Mawĩra, tondũ nĩ iganda. Nĩ iganda igũka. Nĩ iganda igũka. Koguo mawĩra, and then rĩu mbeca iria cigũka kwĩ mũrĩmi nĩ maita merĩ matatũ. Tondũ ndahũthĩrĩte, he hĩndĩ ndambĩrĩirie twanyitanire na atumia kũrĩa Mũrang'a, arĩa mendagia marigũ. Tũngĩambĩrĩria kũmagũrĩra mũtu wa marigũ. Kiro ĩmwe ya marigũ mendagia ciringi 7 8, no twamĩtua mũtu rĩ, twamendagia ciringi 33. Koguo nĩ maita mana. Na Mbeca gũtirĩ iria, koguo na gũtirĩ atĩ ũndũ wĩkĩte mũnene, Ĩĩ. no rĩu no tayari nĩ wathondeka maita mana ma mbeca iria ũngĩthondekire. Nĩguo he ũndũ ũkugĩte wa rĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ harĩ kĩũria kĩngĩ, avocados. Yes. Na Mũrang'a nĩ kwa matunda, na nĩkĩ nginya gũtirĩ factory Mũrang'a ya matunda? Tarĩ ũhoro wa avocados. Avocados. Cigwĩkwo atĩa nacio? Mbere no Mwangi wa Iria, governor, Governor. nĩ arutĩte wĩra mwega mũno o mwena-inĩ wa avocado. Kenya nĩyo namba 6 thĩinĩ wa thĩ in production ya avocado, nĩyo namba 1 Africa. Aya, Yarĩ okay. nĩ yahĩtũkire South Africa. Na Murang'a nĩyo namba 1 thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩ kuga Murang'a nĩyo namba 6 thĩinĩ wa thĩ in production Ya avocados. ya avocados. Ĩĩ. Na ihinda-inĩ rĩu nĩ mahandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno ya makondo. No thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ makondo maya rĩ, ona mena mbeca bei njega thaa ici rĩ, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ marambĩrĩria, ona marĩa marahandirwo, tondũ moya kĩndũ mĩaka 3 magakinya kwambĩrĩria gũciara. Koguo nĩ kuga rĩu nĩ gũkũgĩa makondo maingĩ mũno. 95% ya makondo mahũthagĩrwo ta table fruit globally. No ici ingĩ nĩcio cikoragwo cirĩ value added. Koguo nĩ kwambĩrĩria kuona nĩ tũracaria thoko njerũ cia kũrĩa makondo maitũ marĩendagio, na rĩrĩa tũracaria rĩ, nĩ korwo tũthondekete societies njega cikahota gũkorwo atĩ nĩcio cirenderia direct, middlemen meherio ya, tondũ thaa ici ũrĩa twĩkaga rĩ, tuoya makondo tũgatwara kakuzi, kakuzi gagũikia karirũ gaku haha ikondo, magathiĩ makendia 50. No korwo no tũhote gũthondeka society Twĩtwarĩre nene, kũrĩa gwa 50. Ithuĩ Ĩĩ. twĩtwarĩre, twĩthondekere itũ nene, tũhĩtũkĩrĩrio standards ciothe iria ciagĩrĩire, na twambĩrĩrie gũkorwo nĩ ithuĩ tũra export, nĩ mbeca nini mũno tũgũbata, ndũgũkinyia mirioni 100 Aca. ya, na kaunti ĩkĩrĩ nacio Ĩĩ. mbeca ta icio, wakorwo nĩ gũcokanĩrĩria arĩmi hamwe. Mwaka mũthiru makondo marehire 4.6 billion kũrĩa Murang'a. Ĩĩ, mwaka ũyũ ndĩronete magĩtanya atĩ nĩ tũgũkinyia kĩndũ 5.4 billion. Nĩ mbeca nyingĩ makĩria ya kahũa. Kahũa was 3.9 billion last year kũrĩa Murang'a. So nĩ kuga atĩ makondo mangĩrorwo wega, makondo me mbeca. Hena mbeca cingiuma. Mena mbeca nyingĩ mũno. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩkĩ ũrendekithia society, mũndũ ndangĩthiĩ na njĩra ciake? Aca, you know, society Thĩinĩ wa wendia wa kuma kwĩ kũrĩa kwa mũrĩmi rĩ, he kĩndũ kĩrĩa twĩtaga aggregation, na nĩkĩo gĩ bata mũno. Aggregation nĩ kuga gũcokanĩrĩria, ya tondũ wa gũcokanĩrĩria kũrĩ andũ aingĩ ũkagĩa na economies of scale. Rĩu atĩ no ũhote nginya gũkorwo na ũngĩthiĩ kwĩ mũgũri ũmwe wa kũrĩa rũraya rĩ, nĩ ũkũmwĩra niĩ nĩ ngũkũrehera ndege 10 o kiumia cia makondo, akauga okay, ndwambĩrĩrie kwaria. No ũngĩmwĩra ũkũmũrehera wheelbarrow ĩmwe ya makondo rĩ, nĩwona ndĩngĩgũrĩka. So nĩkĩo society ici icio rĩ, tondũ society nĩ ene nĩ arĩmi acio, nĩkĩo ithuĩ tũkoragwo tũkĩendekithia mũno society, tondũ ngiuga nĩ kambuni rĩ, nĩ kuga nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Rĩu rĩ, Gavana Mwangi wa Iria nĩ ahandĩra andũ kana nĩ ahe andũ maovacado, na mbeca nĩ mathũkũma wega kũringana na ũrĩa watwĩra, nginya gũkĩra iria ciroka na kahũa. Na we nĩ ta ũrĩa mũndũ okaga ũgatemera andũ njĩra, rĩu magerere, okĩra ũkagerera nakĩo, no ũke na itinga, ngari, mũithikiri, nduthi, wĩ magũrũ. Rĩu we ũkwenda tũgere nakĩ? Njĩra nĩ yagĩtemwo ĩ, Irũngũ Nyakera rĩ, ĩgũtwĩkĩra atĩa nĩgetha ndĩrenda gũkũria kĩũria ta rĩrĩ, tondũ ndĩronire handũ hakĩrwo thirikari ya Uhuru nĩ ya kabara, nĩ yekĩra infrastructure, ũcio ũngĩ nake ũgoka rĩ, nĩ atwĩre gũka gwĩka atĩa na kĩrĩa ici. He foundation njega mũno ĩcetetwo ya ũngirigaca mwena-inĩ ũcio wa makondo. Na koguo kĩndũ kĩrĩa gĩgũbatarania nĩ no maũndũ merĩ. Mbere nĩ cooperatives. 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 Ĩyo ndũratiga. Ĩyo ndĩratiga. Tondũ no nginya tũcokanĩrĩrie andũ hamwe. Nĩguo akorwo nĩ gũcaria thoko rĩ, tũracaria thoko tũrĩ othe hamwe. Kerĩ nĩ iganda value addition. Ya, thaa ici kwĩna iganda igĩrĩ kũrĩa Murang'a cia makondo, no nĩ tũnini. Ya. Koguo no twende ona ti ithuĩ ta county tũgwaka iganda ici. Niĩ ingĩenda private sector, ya, tũmarehe nĩguo make iganda ici. Nĩ wega wa society nĩ atĩrĩrĩ, ona private sector agĩũka rĩ, we Kamau nĩ ũgũka uge atĩ nĩ ũgwaka kĩganda. Thĩna waku mũnene nĩ atĩ makondo mariumaga kũ. Ya. Rĩu we nĩ wona ndũgũka kwaranĩria na arĩmi, ũgũka kwaranĩria na society. Mũiguane na society, niĩ ngũmũrĩha bei ĩno, makondo no nginya mũndehagĩre. Nĩwona rĩu we nĩ wahũthĩrwo nĩ maũndũ biũ. Na hau nĩho ona iganda nyingĩ, gĩtũmi kĩa iganda nyingĩ gũkorwo atĩ wonaga citikoragwo cigĩthondekwo. Tondũ mũndũ eciragia ngũthiĩ njake kĩganda, nyambĩrĩrie gũteng'erania gũkũ kũgũra ngaga, ya, tũkambĩrĩria kũhũrwo. Karũgamia kĩganda, Karũgamia ndũgamia kĩganda. andũ a wĩra. Exactly, ya. Na koguo ũngĩthondeka structure njega, na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa cooperatives, ya, rĩu nayo ĩkambĩrĩria gũkorwo atĩ nĩyo ĩranyitana na andũ arĩa maroka gũthondeka iganda ta icio. Ona to gũkũ bũrũri, ona kũrĩ angĩ manjaragia hĩndĩ ya about a few months ago, twaragia nao a kuma Canada. Maugaga nĩ marenda gũthondeka avocado oil ĩno nginya ya njuĩrĩ, maguta ma njuĩrĩ. Na nĩ moragia kana he kaũndũ tũngĩmahe guarantee atĩ mangĩ set up kĩganda gũkũ magũkorwo na makondo. Ona mekuona matunda maya. Makuona matunda. Ũguo matunda maya me demand, eh? Me demand mũno. Me demand mũno. O rĩu tene twakĩmetaga maguna ngui. Rĩu nĩ maguna mĩhuko. Ona ũngĩarĩkorire thĩ gũtirĩ mũndũ warĩ na shughuli narĩ. Warĩ gaita ihati. No rĩu ũru wamo nĩ mokaga na kĩhinda na kĩmera. Rĩu hĩndĩ ĩno maroka na kĩmera rĩ, kĩganda gĩkoragwo gĩgĩka atĩa? Rĩu nĩwona thĩna witũ ningĩ nĩ ũcio wa gũkorwo atĩ matunda maitũ maroka na kĩmera. Na nĩ gũkorwo rĩu ta mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Mbiri, kũrĩa Murang'a, na ndĩracere ningĩ kũrĩa mwena wa Kambiti, na ndĩrakora maembe macuhĩte mĩtĩ-inĩ, meruĩte kwĩrua. Ndauga nduĩrwo maigana ũna. Nĩ kũndũ mwena wa Kambiti ti wega wĩtuĩre, tondũ wahota kũremwo kuma hau. Kaba ũtuĩrĩirwo. Nĩ ndamonire ona niĩ ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga. Macuhĩte gũcuha. Macuhĩte gũcuha. Na kĩeha kĩnene nĩ atĩ thutha wa mweri rĩ, mau mothe nĩ morĩra. Matigũkorwo, Matigũkorwo ho. No nĩwona ta county, tondũ ngirigaca nĩ devolved, twagĩrĩire gũkorwo tũthondekeire arĩmi aitũ facilities cia kũiga indo icio mahinda maraihu makĩria. Wako Makũmbĩ. Makũmbĩ, Makũiga, ya, cold stores, ya. Rĩu ta ũrĩa tũrona nginya mwena ũrĩa wa Makueni mekĩirwo, mena kĩganda gĩa gũthondeka, wakorwo nĩ kũmomithia, wakorwo nĩ juice, wakorwo nĩ kũmaiga, nĩguo ona kĩmera gĩathira rĩ, ona bei nĩrĩo yambatagĩra makĩria. Na nĩ ũkuona ona shelf life, mangĩtuo matarĩ meru biũ rĩ, nĩ magũkorwo na ga shelf life karaihu, ũrĩa maigĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa thito icio. Koguo ta makondo rĩ, nĩ ũgũkora ona iganda ici cia gũthondeka, rĩu wakorwo nĩ oils cia kĩrĩa, nĩ matirabatara makondo atĩ marĩa mega. Aca. Ona rejects nĩ njega. Ĩĩ, nĩ ona marĩa meru biũ nĩ mega. Koguo ũgakorwo nginya waste gũtirĩ. Mbũgũ ya makondo rĩ, ĩyo nĩ ĩkũhũthĩka nginya gũthondeka kĩrĩa, gũthondeka nginya briquettes. Aya, Ĩĩ. Kĩbegũ kĩu? Kĩbegũ kĩu. Nĩ rĩu no kũmithio na gũcinwo, gĩgatuĩka ikara, na gĩgathiĩ gĩkaruta wĩra ũngĩ. Aya, aya, Kĩrĩa, ngothi nĩ very rich ĩyo ya makondo. Nĩ ĩkũhũthĩrwo nginya thĩinĩ wa animal foods. Gũthondeka irio cia mahiũ. Gũthondeka irio cia mahiũ. Koguo value addition ĩyo, the value chain ĩyo ĩngĩrorwo wega, hena mbeca nyingĩ mũno mũrĩmi angĩhota gũkorwo agĩthondeka Nĩguo. njĩra-inĩ ĩyo. Nĩ ndaciona, nĩ ndona ũguo ũroiga. Nĩ ndona kwanja ĩyo ya private, ĩtagwo private public partnership. Yes. Ĩyo ĩyo nĩ tũkwenda twĩke atĩ tũigĩrĩre. No ndeyũria atĩrĩrĩ, mĩaka 10 ĩrĩa gavana wa Iria akoretwo agĩtongoria Murang'a rĩ, kũremete gwĩkĩka ũguo nĩkĩ hihi? Rĩu nĩ kũringana na priority ya mũndũ. Tondũ tugaga kĩndũ kĩrĩa priority yaku nĩkĩo ngwĩka. Nĩ wonaga mũndũ e kĩrabu akĩnyua na ndarĩhĩte bithi. Na bithi ĩyo no nginya ĩrĩhwo. So indo iria a prioritize nĩ ciĩkire. But for me, niĩ ndĩrona kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno, nĩ gũcaria njĩra ya gwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko. Na mbeca ũkũmekĩra na mahiũ mao, na ng'ũnda ciao. Na kũmacokia mĩgũnda. Ke ngũhe ngerekano ya kahũa. Ĩka ya kahũa thaa ici ũngĩhanda wega, ya Ruiru 11 rĩ, nĩ ũkũhota kũhanda kĩndũ, itina 1,000 kana 1,100. Tuge 1,000. Ũngĩrora gĩtina kĩu wega, ũkĩhũthĩra kĩndũ ciringi 300 he gĩtina, nĩguo ũgĩkĩre bataraitha, ũkĩhũre ndawa, ũgĩke atĩ gĩtina kĩu gĩgũkũhe kiro 15 he mwaka. Thaa ici mwaka ũyũ, nĩ njũĩ nĩ tũgũkinyia 100, he gĩtina. He kiro, kiro. He kiro. Wahũra maita rĩ, nĩ ngiri na nĩ 1.5 million. Yeah. Twaigua itina 1,000, tũgethe kiro 15, o harĩ gĩtina kĩmwe, na ciringi 100. Na twendie 100. Twendie 100. Nĩ 1.5. 1.5 million. Ũkĩhũra ũkĩrutania na 12 months rĩ, ĩyo nĩ 110,000 o mweri. O mweri. Nĩ wĩyandĩkĩte? Na nĩ ĩka ĩmwe. Ĩyo nĩ mũcara. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũngĩenda? Ona Nairobi ti andũ aingĩ marĩhagwo ici, arĩa marokaga. Ĩni. Koguo mbeca ciĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ itũ. Bata nĩ tũthondeke, governance, atĩ nĩguo kuma harĩa mũrĩmi aratwara kahũa gake kana indo ciake kũrĩa, factory nginya harĩa cirendio, atĩ mbeca iria cirorĩra haha gatagatĩ nĩ nini mũno. Na then kũrĩa cirendio rĩ, tuongerere bei ũrĩa cirendio. Na gũkũ kũrathondekwo rĩ, tuongerere magetha. Yields rĩu ta thaa ici Murang'a kahũa tumagia 1.44 kgs per bush, na ndĩrakwĩra ũhoro wa kiro 15. Yeah. Koguo nĩ wona hena wĩra. Ĩĩ, hena wĩra. Nĩ kuga tokorwo mwĩna kahũa gatarĩ kega. Kahũa gatarĩ kega. Gatararorwo wega. Ĩni. No nyona andũ ta makuire ngoro rĩrĩa bei yakwa Nĩguo. yathũkanire. Ĩĩ. Koguo no nginya rĩu tũcoke kũrĩ o, na tũmateithie kũruta wĩra. Nĩguo. Thirikari nĩ yathondekire, cherry fund ya 3 billion, kũrĩa hĩndĩ ya, thĩinĩ wa, new KPCU. Cianakinyĩra andũ? Kũrĩa, so far out of the 3 billion, milioni 300 nĩcio ngombe. Kũrĩa Murang'a makombete milioni 7. Yeah. Kaunti ng'ima. Harĩ bilioni 3. 3. Iria ciĩ kũrĩa. Koguo nĩ kuga arĩmi nĩ makuire Tokorwo nĩ ngoro. mawatho maritũhire ma gũkomba kana nĩkĩ? Mbere of course makombithagia cherry na andũ matirĩ na cherry. Koguo no twende ona korwo makorwo nĩ marakombithia, makĩria, then thaa ici nĩ marakombithagia na kĩbaũ, he kiro, no thaa ici nĩ makwambĩrĩria gũkinyia 50. Atĩ watwara kiro yaku 10 no ũkombe 500, mũthenya ũcio. Koguo rĩu mũrĩmi akambĩrĩria gũkorwo atĩ ena mbeca nginya cia kũgũra ndawa, kana cia kũgũra bataraitha, kana cia kũgũra thumu, nĩguo arute wĩra ũcio. Haya, good. Ciũria no irathiĩ na mbere na gũka, na andũ nĩ marakena, Irũngũ Nyakera nĩ ũrĩa ũraria. Tũkĩanjĩrĩria ugire atĩ kaunti ya Murang'a nĩ agrarian. Nĩguo ugire? Ĩĩ. No nĩ ũkora kũngĩ gũtirĩ maĩ, na no twende maĩ ma kũrĩma. Nĩ njĩraga kũrehe MCA kuma kũrĩa gũkũ kĩanda, Ithanga, mĩena ĩyo yothe. Na ũhoro wa maĩ ma kũrĩma nĩ ũhũthĩragwo hakuhĩ ithurano ciothe, andũ kwĩrĩrwo maĩ Murang'a ma kũrĩma. Ũndũ ũngĩ, kũngĩkwo atĩa ĩtuĩke Ũthire ũndũ ũyũ, ũthire, andũ matige kũhenagio kana kwĩragĩrwo maĩ hĩndĩ ciothe. Reke njuge, ndarĩ ũmwe wa kwĩrĩra andũ maĩ ma kũrĩma. Aya. Ihinda rĩu rĩthiru. Na ngĩthondeka programu njega mũno. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ PS wa planning and statistics na the TARDA yarĩ rungu rwakwa. Koguo tũgĩthondeka program ya kũhe maĩ mwena ũyũ wa rũhu wa kĩanda wa Murang'a, kuma Maragwa, Maragwa Ridge, Pundamilia, Kambiti, Kakuzi, Ithanga, kũu guothe. We had covered about the 15,000 hectares cia kũheo maĩ. Tũgĩcoka ngĩthiĩ one step ahead, tũkĩambĩrĩria kwaria na thirikari ya Italy, and the whole program yarĩ ya about 7 billion, ũrĩa mangĩhanda kĩrĩa, itũngũrũ, mũcere na indo nyingĩ mũno, tondũ rĩu makũreherwo maĩ kuma njũĩ ithano iria cimarigicĩirie. Kwĩna njũĩ ithano area ĩyo nyũmũ na ituragĩra maĩ mao kũrĩa Mombatha ya. Koguo mau maĩ mathiaga Nĩ njũĩ cia gũtũra, ti seasonal? Nĩ aca. Itũraga na maĩ hĩndĩ ciothe. Citũraga na maĩ. Ya, icio cirĩ ithano icio na cikavĩte kuma Thika River, kĩrĩa ciothe ya ithano. Na thutha ũcio rĩ, rĩrĩa ndeherire ta PS wa PS wa planning rĩ, project ĩyo ngĩgeria kũmĩrũmĩrĩra, ngĩrwo kwĩna andũ marauga nĩ niĩ gwaka gĩciaca, koguo ĩkĩhũrwo ĩ project ya. Na ngĩigua kĩeha mũno, tondũ niĩ andũ arĩa ndageragia gũteithia nĩ acio me kũu area icio. Tondũ rĩu kumania na hau tũkĩambĩrĩria kũmenjera marima, mĩthongorima ĩno ya kũnyua maĩ ma kũnyua. Maĩ ma marima. Maĩ ma marima. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna njũĩ kũu na mũranyua maĩ ma marima. Na tũgĩ prioritize ũhoro ũcio. Na o ũguo wauga rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata, tondũ ng'ũndũ citũ nĩ noru na no ikũre indo nyingĩ mũno, nĩ maĩ ma kũrĩma. Maĩ mena bata mũno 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 kũrĩa kĩanda. Mũno. Nĩguo. Na maĩ macio mekuo. Ya, na nĩkĩo part of this agenda 4, big four agenda ya President Uhuru, kũrĩa ĩrĩa ĩtahingire nĩyo ya food security, tondũ rĩu food security rĩu nĩ ta kũndũ ta kũhe area icio maĩ. Tayari rĩu kũngĩ na hectares icio nĩ ĩka 35,000 iria rĩu cingĩrarĩmwo, thaa ici itararĩmwo. Na to kũu, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa kũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ tũrakũhe maĩ ma kũrĩma. Na ingiuga tũtige gũkorwo atĩ nĩ ciĩranĩro ya hĩndĩ ya gĩthurano. Ũkorwo nĩ ũndũ ũrahingio. Ũkorwo nĩ ũndũ ũrahingio. No atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũmũke, mũndũ ngarana yaku rĩ, Irũngũ PS wa maĩ, Ti wa kuma Murang'a? Nĩ wa kuma Murang'a, ĩĩ. Na actually hau nĩho ndĩrauga rĩu ta pie TARDA rĩ, ĩyo rĩu yabangĩte mũbango ũcio rungu rwakwa rĩ, chairman nĩ etagwo Jamũrĩki Kamau. PS wa maĩ rĩ, etagwo Iragũ ya, na ĩrĩ nĩ a Murang'a. Koguo project ta ĩyo rĩ, nĩ mangĩamĩoire tondũ nĩ a Murang'a na mamĩtindĩke na ĩhinge. Birioni 7 rĩ, nĩcio icio nĩ thikũ 3, ithe ndiguaga cirĩagwo 2 o mũthenya. Nĩguo. Icio Twĩragwo. Nĩ thikũ 3 4 project ĩkarĩka ya. Na project ĩno ĩhutĩtie mĩciĩ makĩria ya 100,000 ya. Koguo nĩkĩo ndĩrauga twĩranagĩra, na rĩrĩa ona twĩna twaheo ũhoti ũcio wa kũruta wĩra ũcio rĩ, tũtiũrutaga ya. Koguo nĩkĩo nyonaga o tũkĩheo mĩthongorima mĩthongorima, na andũ aingĩ marauga maĩ ma kũnyua rĩ, ona tũngĩthĩnĩka kũmona rĩ, nĩ tũkũmona, no maya ma kũrĩma, tũngĩona maĩ ma kũrĩma, nĩ twagĩa mbeca mĩhuko. Haya, thengio. Ndĩrona na ngaririkana atĩ Irũngũ nĩ aingĩ mũno Murang'a kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa gavana. Twanjia na Irũngũ Nyakera, Irũngũ acio angĩ nao hihi no marĩgĩa na ihinda rĩao. Ndagweta erĩ. Rĩa gwĩka atĩ. No rĩrĩ, itanahũmũka, ndagĩka ĩmwe tu, mũtongoria Mbũgua, ũtanehera PS, nĩ kwehera PS kana nĩ kweherio PS, kana gwathire atĩa ũkĩehera thirikari-inĩ ya Uhuru? No niĩ ona ndiũĩ, no nĩ njũĩ nĩ gũbutwo. Ĩĩ, no ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Ona ũmũthĩ ũyũ ingĩũrio, no nĩnderirwo hena athuri maugaga ndĩ mwĩthĩ mũno, atĩ nĩ wega makorwo na mũndũ mũkũrakũrũ, koguo niĩ replacement yakwa yarĩ mũndũ mũkũrũ. Ĩĩ, thĩna ndwarĩ wa performance. Performance ndarutaga wĩra mũno. Actually ona he hĩndĩ CS Balala anjĩrire Nĩ ũkũgũagũa. Nĩ ũkire mũno. Nĩ ũkire mũno, you cannot have a superstar in government. Ngĩnjĩra njũke thĩ hanini. Ndwamenyire nĩkĩ kĩarĩ? Wekorire wĩ nja? Ndekorire nja. Na niĩ ngĩiganĩra. Nĩguo, nĩguo. Ngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa ndakĩrutaga ona mbere ĩyo. Kamwe tu nĩgetha ũhũmũke, ndiũĩ nĩkĩ na nĩ ciũria ciumaga ĩ. Wĩna kĩama kĩrĩkũ Mũrang'a? Ah, niĩ ndirĩ na kĩama. Gũkĩrĩ na Usawa kwa Wote Mũrang'a. Aca. Gũkĩrĩ na Jubilee. Aca. Gũkĩrĩ UDA. Aca. Azimio ĩragĩũka. Aca. Kwĩna Agano Party. Aca. Kwĩna Ona- TND. Ona aca. Wa Kenya Tujibebe. Aca. Kwĩna TSP. Aca. Haiya. Korenda atĩa? Niĩ ndĩrenda kĩama kĩa arĩmi. Kĩama kĩa arĩmi. Farmers Party. Farmers Kĩrĩa gĩa Kĩgoci. Kana kĩama kĩa rĩrĩ kĩa kĩrĩa arĩmi maranjĩra. O andũ nĩo megũkwĩra. Nĩo makũnjĩra. O, tondũ nĩ kũrĩ kĩama gĩtagwo Farmers Party. Ĩĩ, nĩ kũrĩ. Ĩĩ, kĩho gĩa Kĩgoci. Kĩgoci ĩno. No niĩ ndĩrenda kĩama kĩrĩa andũ makũnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩwona thaa ici rĩ, andũ amwe marauga, hena amwe arĩa marenda gĩtĩ kĩa governor. Moka Mũrang'a rĩ, marauga kĩama, kĩama, thurai kĩama. No andũ matirenda kĩama. Aca. Andũ marenda wĩra. Ya. Tondũ thaa ici nĩ ũkũragio ũhoro wa Wairia kana nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte. Na woria andũ amwe nĩ marauga nĩ arutĩte, amwe marauga ndarutĩte. Na arĩa marauga ndarutĩte kana nĩ arutĩte rĩ, matirauga nĩ kĩama gĩtarutĩte. Marauga mũndũ. Marauga mũndũ ũyũ. Mũndũ Wairia. Marauga Wairia nĩ arutĩte wĩra mwega. We mwenyewe. Kana Wairia ndarutĩte wĩra mwega. Wairia, ya. Ti kĩama. Aca. Nĩkĩo ona thaa ici tũkĩaria mũno na andũ kũrĩa, nĩ marauga siasa cia kĩama nĩ iramanogia. Ya, tondũ o marenda mũndũ oke amere niĩ ũyũ nĩguo ngũmũrutĩra wĩra ũyũ. Ya, Nĩguo. na mũndũ ũcio acoke amonie atĩ he ũndũ arutĩte. Nĩ ũndũ ũngĩũka ũtũraga ugaga kĩama, kĩama, atĩ rĩu kũnyitithanio na mũndũ mwende. Rĩu we woka rĩ, andũ nĩ maramenya magũthura, marĩkia nĩ ũkamera, ti nĩ mwathurire. Thiĩi kũrĩa headquarter, Kwa mũkanjuke. kĩama. Koguo niĩ nĩkĩo niĩ ndĩrenda kwĩnyitithania na aikari a Mũrang'a. Nĩguo, nĩguo. Ũrĩa makũnjĩra tũthiĩ, nĩkuo niĩ ngathiĩ. Thengiũ, reke ũreherwo gatubia tũikĩrie. Twacokereria nĩ ngũthiĩ na mbere ndagĩka o nini na kũrora ciũria cianyu na mawoni gũkũ studio. Twĩna Irũngũ Nyakera, arĩ mwandĩki thĩinĩ wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta, na ũmũthĩ ũyũ aramatha gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ governor wa kerĩ wa county ya Murang'a, tondũ kuma devolution yoka Murang'a ĩkoretwo na governor ũmwe tu, na nĩwe Mheshimiwa Mwangi wa Iria ũrĩa wanĩrĩire gwetha gĩtĩ gĩa president wa bũrũri na kĩama kĩa Usawa kwa Wote. Tũracokereria. Aya, good. Thank you. Twĩ studio Inooro TV. Tabarĩra nĩ Inooro rũcinĩ, twĩna Irũngũ Nyakera nĩ wa kuma kũrĩa county ya Murang'a. Atĩrĩrĩ, haiya, ĩ nĩ he kaũndũ ndeciria haha. Ndarigwo atĩrĩrĩ, Murang'a rĩ, wathani wa Mwangi nĩ mĩaka 10. Haya, arĩa maretha gĩtĩ kĩa gavana ana maretwo Irũngũ. Ĩ handũ hau hangĩkorwo hagĩthiĩ atĩa? Mwangi na Irũngũ. Ndũkĩ tuga atĩrĩrĩ, marika ma Ũgĩkũyũ nĩ merĩ. Ya, Mwangi na Irũngũ. Ya. Mwangi nĩ kwehera. Ya, koguo na mũndũ wothe ũretwo Mwangi akĩrũgama thaa ici agĩũka akĩehera. Rĩu nĩ hĩndĩ Irũngũ aingĩre. Nĩguo tũgĩcenjanie atongoria. Nĩguo. Rĩu Irũngũ aya rĩ, tondũ ndĩkũmaigua, Irũngũ ana. Nowe nĩ ũkĩte na ũkauga wĩ gĩtĩ-inĩ. Irũngũ ũcio ũngĩ nĩ Jamrick Kamau. Arĩ minister wa Nairobi Metropolitan. Nĩguo. Twĩna Irũngũ ũcio ũngĩ ũyũ wa maĩ. Tũkamenya nĩ Irũngũ ĩrĩkũ njega na Murang'a. Ona kwĩna Irũngũ ya marũa. Atĩ wa marũa? Ndimũiguĩte. Ndũmũiguĩte. Rĩu nĩ atano. Ĩhĩ, nĩ ciana. Kĩndũ na mũtaro ũcio wa marũa. Wa senator. Oh, oh, Etagwo wa marũa. Wa marũa. Sorry, sorry, di, di, sorry, sorry sana. Di no. Nakaga nĩ kũmũgweta, nĩ kũriganĩrwo. Koguo tũrauga rĩu nĩ Irũngũ icio inya. Ya. Koguo ũmwe wacio nĩwe ũgũkorwo arĩ governor. Irũngũ njega ĩkamenyeka atĩa nĩ andũ a Murang'a? Rĩu tiyo ĩkĩrĩ gũkũ Inooro mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtheri ũcio rĩu nĩguo tũramahe. Eh, eh, mũndũ wanjĩra irũngwana na mama ni mmoja, etagwo Ken wa Mũthithi. Eh, rĩu rĩ, Eh, Ken nĩ mũndũ ũrenda kuga mwega. atĩa? Eh. Eh, Ken nĩ mũndũ mwega, nĩ akĩnyitagĩra mama wega. Nĩguo. Rĩu tũraria ũhoro wa Murang'a. Murang'a nĩ ndĩmĩũkangĩte mũno, nĩ ndĩ andũ akwa kũu a Ngogoyo. Ah, Kaka Manduati aranjĩra ngũgeithie na njĩra wĩna kĩoneki, vision ĩyo arĩ nayo ĩgiĩ Murang'a nĩ njega mũno. Kĩrorũ Manyambo, ũyũ nĩ Kaka Manduati. Wa Kandara. Ĩĩ, Murang'a rĩ, kwĩ indo ingĩ cirĩmagwo kuo, ndĩrerwo haha ici ici twendagia rũraya. Mĩciri. Eh, tiga mĩciri, tũtũ tũngĩ twĩ goro tũrĩagwo nĩ itonga rũraya. Eh, Mushrooms kana Kĩhoko mũ. Oh, macadamia. One, yes. Eh, macadamia. He mũndũ ũrenda rĩrĩ, nĩ message ĩyo yora. Arenda kũigua mawoni maku, na kana ũrĩa ũngĩ mĩbango ĩrĩa ũngĩkorwo nayo na macadamia me mbeca ĩ. Macadamia me mbeca Me mbia mũno. Mũno. Ah, mbere ya COVID, nĩ magũragwo wega mũno. Ah, na mwaka ũcio mũthiru nĩ marehire birioni 2 thĩinĩ wa Murang'a. Ah, koguo o mbeca o ta iria ciarehirwo nĩ iria. Ah, koguo na nĩ mahandĩtwo mũno kũu Murang'a. Ah, koguo macadamia nĩ one of the key export crops ithuĩ iria tũrarora. Actually nĩ njũĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩaria na arĩa ma investors a macadamia thĩinĩ wa county. Ona chairman Munga nĩ ũmwe wao arĩa makoragwo makĩgũra na kwendia macadamia. So macadamia rĩu no ũrĩa tũngĩona ũrĩa tũngĩkorwo na thoko njega, na ũrĩa mangĩcoka rĩu tũteithie arĩmi mahande makĩria. No onamo kĩhonia kĩa indo ici ciothe nĩ cooperatives. Tondũ rĩu cooperatives icio nĩ cikũhota, nĩwona thĩna rĩu rĩrĩa ũrathiĩ gũtwara indo ici kwĩ factory ya mũndũ kĩũmbe, mbeca iria nyingĩ nĩwe ũgũthondeka. We ũngĩthondeka cooperatives, nĩwona ta kahũa, kahũa no ũtwaragĩre Pius Ngugi harĩa Thika Mills. Ah, no ndũgũthondeka mbeca iria ũthondekaga rĩrĩa ũratwarĩra factory yaku we mwene. Yaku kũrĩa we wĩna control. Kũrĩa wĩna yaku. Shareholding, wĩna control atĩ ũrĩheagwo dividends. Ah, tondũ mwathondeka society ĩyo, cooperatives rĩ, rĩu nĩ ona wakorwo nĩ ũhoro wa extension services, wakorwo nĩ ũhoro wa kũrehe andũ thumu kana inputs, nĩ cigũkorwo cigĩcontrolwo kuma hau he society ĩyo. Na wakorwo rĩu nĩ gũcaria thoko ya nĩ society ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcaria thoko. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Irongo Nyakera, ũrĩkũ nĩ ũratĩtĩrithia mũno cooperatives. Hena ngerekano ya mabũrũri ma cooperatives ciana succeed na mabũrũri macio magacenjia nĩ ũndũ wa kũndũ tũngĩthoma nakuo? Ona ĩrĩa hũthagĩra mũno ta ngerekano rĩ, nĩ ya kũrĩa New Zealand. New Zealand. Ah, nĩo mendagia matunda marĩa metagwo kiwi fruits maingĩ. Ah, andũ aya, mbere ya cooperative ĩthondeketwo rĩ, marĩ na very small percentage ya wendia wa kiwi, tondũ ona nyingĩ cia nĩ gũthũka ciathũkaga na arĩmi aingĩ matiarĩmaga. Ah, rĩrĩa manyitanire magĩthondeka cooperatives, thaa ici mendagia kĩndũ about 48% ya kiwi cia thĩ yothe ya tondũ othe makoragwo manyitanĩte. Gũtirĩ mũndũ akĩenda kũgũra kiwi New Zealand nĩ amenyaga no nginya agere kwĩ cooperative ĩno. Ah, koguo ĩgakorwo nginya ĩkĩambatĩria. Ah, nĩ tũroraga ta kĩrĩa, marigũ. Ah, ũkĩrora kũrĩa Chile, nĩ mendagia marigũ maingĩ mũno, Chile na Peru, na mendagia na nĩ ũndũ wa cooperative. gũkorwo na cooperative. Kũnyitana, Yeah, magakorwo cinyitanĩte, mũndũ kĩũmbe ndangĩhota. Nĩguo. Tũke gũkũ gwitũ Kenya, Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ ĩkoretwo ĩthondekete cooperative cia marigũ. Ah, nginya atĩ nĩ ũhotaga gũthiĩ kwendia, mũgakorwo na center cianyu cia kũrĩa ũgũtwara marigũ. Ah, nĩ ũramenya na every Thursday kwĩna thoko nene mũno kũrĩa Kutus, marigũ makendio, na kuma hau mbeca ciaku cigoka M-Pesa, direct. Thengiũ. Ona harĩ mũndũ ndikane ngũririkana wega ũrĩa anjĩrire atĩ ũngĩenda gũthiĩ na ihenya, thiĩ ũrĩ wika, no ũngĩenda gũthiĩ kũraihu, mũthiĩ mũrĩ aingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwanyitana na uge wa Mũrang'a nĩ atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Koyaga ndĩrĩ. Ah, nĩ ngwenda kũhoya thĩnjo tondũ ndiuma na ũru na ndirĩ na ũru na kĩama gĩa PNU, nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo kũgweta kĩama gĩa PNU. Nĩ mũndũ ũranegenia haha ĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndagweta ciama rĩ, ndinagweta PNU. Ndiuma na muoroto atĩ ngwete aya ndige aya, aca, no ũrĩa ndiganĩirwo. No harĩ mũyuthi ũranegena akauga atĩrĩrĩ, Irũngũ Nyakerwo ũraria, Nyakera ũraria o ũhoro wa, sorry, o ũraria ũhoro wa Ũrĩmi na ũrĩmi nĩ andũ akũrũ tuonaga mararĩma kuo. Ithuĩ yuthi ũratũiga ha? Thirikari-inĩ yaku yoka rĩ, mũyuthi ha? Tondũ mũrauga aingĩ ao matirĩmaga, na ndiũĩ nĩkĩ yuthi ĩregaga kũrĩma, by the way. Tondũ ũrĩmi ndũrĩ mbia, nĩkĩo yuthi matendete kũnogio nĩ maũndũ matarĩ mbeca. Thĩna wa yuthi nĩ mathĩna ma yuthi nĩ matatũ. Mbere, matirĩ mawĩra. Kerĩ, matirĩ kĩrĩa matirĩ na kothi. Ĩĩ, kothi nĩguo. Na gatatũ, matirĩ atumia. Rĩu maũndũ magaharagana mothe hamwe, na niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, no nginya tũthondeke polytechnics citũ nĩguo tũmahe kothi, nĩguo mũndũ agatiga kuga wamũria ũngĩmũteithia atĩa, agakwĩra o ũrĩa ũngĩenda, ya niĩ ngũteithĩka, ya magakorwo mũndũ arakwĩra, "Niĩ nĩ njũĩ kũhaka rangi, niĩ nĩ njũĩ gũtuma nguo, niĩ nĩ njũĩ gũcenjia ngari injini." Koguo agakorwo ena kothi ona tũngĩhota kũmũteithĩria harĩ kothi ĩyo. Kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa twekĩra mbeca mĩhuko ya arĩmi, nĩ twekĩra mbeca mĩhuko ya andũ othe, nginya yuthi acio. Rĩrĩa mũrĩmi wa makondo arĩhwo, nĩ agũthiĩ kũrĩa thoko agũre kĩndũ, ya agũkuo nĩ nduthi, na acokio na matatũ. Nĩ athiĩ kũrĩa, nĩ agũrĩra mama wa thoko, nĩ athiĩ harĩa hardware, nĩ agũra ga sink athiĩ gũthondeka gwake. Koguo economy rĩ, rĩrĩa wahe consumer mbeca, circulation ya mbeca icio rĩ, ĩgũthiĩ kũrĩ andũ othe. Na ndikuga ĩhĩ rĩu tondũ nĩ ndagĩa mbeca, mbeca ciakwa ngũcihũthĩra na andũ akũrũ kana na andũ a makondo kondo peke yake. Koguo bata mũnene nĩ atĩ tũkorwo na mbeca ci circulation thĩinĩ wa ngirigaca. Indo ici tũkũgwetaga cia ngirigaca thĩinĩ wa Murang'a County, mwaka mũthiru tũrarĩ na kĩndũ 30 billion. Bilioni icio 30 nocio andũ acio a nduthi marakuaga nacio, nocio indo icio andũ a matatũ marakuaga nacio, andũ a gũcinĩrĩra, tondũ othe nĩ yuthi marahũthagĩra mbeca o icio. Koguo nĩkĩo ndĩrauga njĩra ĩrĩa nene nĩyo kerĩ. Murang'a, Nairobi yakĩtwo nĩ Murang'a, ya koguo andũ a biacara a Nairobi aingĩ ao mũno nĩ a kuma Murang'a. No andũ aya maticokagia makinya na mũciĩ gũthiĩ gũthondeka iganda kana mabiacara kũrĩa. He ka post karathiũrũrũkaga ũrĩa Murang'a ĩtarĩ yacenjia kuma ihinda rĩa 19 roko 2, eh? Na nĩ ũndũ investors matikoretwo magĩũka Murang'a, na investors matikoretwo makĩ-invitwo gũka Murang'a. Ũkĩrora kũndũ ta Ndaka-inĩ, Ndaka-inĩ nĩ thaka mũno na nĩ nene, no gũkorwo atĩ gũtirĩ ona mũkawa ũmwe thiũrũrũkĩirie Ndaka-inĩ rĩ, ona tiga ĩrĩ. Rora Aberdares, kuma Kariara nginya Kĩru, stretch yothe ya Aberdare gũtirĩ mũkawa ona ũmwe, ya. Koguo nĩ kuona nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo nĩ tũragucĩrĩria investors thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, tondũ moka, biacara iria magũthondeka no ayuthi aitũ makwandĩkwo. Ũhoro ũyũ tũraria ũhoro wa agro processing na agriculture rĩ, twambĩrĩria kũgĩa na iganda, matikũcaria andũ akũrũ, ya nĩ yuthi, matikũrehe andũ a Wajir, nĩ andũ a Murang'a. Koguo maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria makũrehe mbeca Murang'a no mo marĩa makũhe kũrehe biacara na mawĩra ma yuthi kũu Murang'a. Thengiũ mũno. Ndĩrenda tuge ũhoro hau ha mawĩra, nĩho tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kothi cia mawĩra ma moko, na tũkorwo na Charles Gakuo wona twarĩkia na Irũngũ Nyakera. Ndĩrenda gũthomera summary na uge ũhoro ndagĩka ĩmwe. Say hi to the incoming second governor of Murang'a County. He is a very focused, forthright, down to earth, all accommodating leader. Professor Wakili Paul Kificho, PhD, QBE, HSC. Oh. Ũhoro. Icio QBE nĩ kuga qualified by experience, twĩ nake. Oh, okay. Nĩwe wauga ũguo, wanjĩra ngũthomere ĩyo. Atĩ ũguo nĩguo akuona. Ah, thank you. Yes. Thank you. Reke njuge kĩrĩa tũgũbatara na to Murang'a, tũgũbatara thĩinĩ wa kaunti citũ cia Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũgĩa na ũtongoria wa ũrĩa mwagĩrĩru thĩinĩ wa counties. Counties rĩrĩa ciathondekagwo cirĩ ta kabũrũri kangĩ kanini, ya. Koguo andũ arĩa tũrathura, reke tũmenye tũrathura managers, twagĩrĩirwo gũkorwo tũrathura managers, tũrathura foreman, ya nĩguo rĩu ahote kũramata indo iria ciĩkuo gũkũ thĩinĩ wa county. County mbeca iria ciumaga ciũkaga county kuma thirikari nene nĩ mbeca nini mũno, na icio mbeca citingĩaka county. Ta Murang'a example, tũheagwo between 7 to 8 billion, no nĩndakwĩra ngirigaca ĩrarehire 30 billion. Koguo mbeca maita mana ma iria cirokire thĩinĩ wa kaunti. Ĩĩ. Koguo kaunti ĩngĩhota gũkorwo atĩ nĩ ĩrateithia kũramata na kwararamia Nĩguo. economy Ĩĩ. na ti kũhinyĩrĩria, Ĩĩ. Then tũcoke tũkorwo atĩ nĩ kaunti ĩrarora maũndũ matiganĩte. Twĩna andũ a mawathe, matiroragwo na mena mathĩna maingĩ mũno. Twĩna yuthi acio na nĩguo tũkuga ũhoro wa kothi na polytechnics, matirarorwo natharĩ, ũgakora nginya ciana cia natharĩ nginya citirĩ itĩ. Koguo kaunti to ya kũrora maũndũ mamwe. Kaunti nĩkĩo tũrauga rĩrĩa tũreciria ũhoro wa ũtongoria wa kaunti, twĩcirie ũrĩa tũngĩgĩa na CEO wa kaunti. To nginya ĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrahũyũka mũno, to nginya ĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrahota kũrumana mũno, ĩkwenda mũndũ ũrĩa wĩna experience na ngoro ya kũruta wĩra. Thank you, thank you. Mbere ya woetwo nĩ president warĩ kũ? Ndarĩ Equity Bank. Oh, warĩ bengi, ndarĩ managing director thĩinĩ wa bengi. Okay. Ĩĩ. Koguo experience ya kũmanage wĩnayo. Ndĩ manager. Asante. Asante. Thengiũ mũno. Ũcio etagwo Irũngũ Nyakera, nĩ wa kuma kaunti ya Murang'a, aretha gĩtĩ kĩa governor, nĩ ũmwe wa arĩa maretha tondũ no gũkĩrĩ na angĩ, na angĩkorwo kũndũ gũkũritũhĩra nĩ Murang'a, tondũ inyuothe rĩu nĩ waigua, nĩ wageithio nĩ Kĩbeti. Kĩbeti anjĩra ngũgeithie mũno na nĩ wacira wega. Asante, asante. Kĩbeti nĩ wa kũrĩa gwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũthuri mwega. Ngwĩciria nĩ ngũbanga mũcemanio wa the Irũngũs, tondũ andũ aya othe kaĩ mũrĩ arata akwa ĩ. Na gũtirĩ ngwenda mũno kana ngũmena mũno. Ngai nĩ akũhe ũgĩ. Thengiũ mũno mweci. Asante. Asante. Tũkinye hau nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwaria na Charles Gakuo atũthomithie ũhoro wa kothi cia moko. No mbere ĩyo rĩ, tũtigũkĩamba tũgĩcanjamũke oro hanini, ti ta gũkũ kumagwo.